wale ni vijana. Ajira Digital ni mubango wa thirikari nene kugerera ministry ya ICT. Mubango uyu ukoragwo utanyitwo gukinyira andu ethi kuma kaunti-ini ciothe guku bururi-ini. Kaunti-ini ya Nyandarua andu ethi aya makoretwo magithomithio kwa ihinda ria mieri iri uria mangigunika na mubango uyu. Nyambe njeherie gaslogani karia gakoretwo na our youth ati kuona mawira thiku ici ni gukoretwo na hinya muno. Nyambe ndimwire hena hope ya mawira midi umwe wa muhano wa andu aria ingihota ku encourage our youth nigetha ma enroll nitondo online work ni rariha. Ajira Digital program ne initiative ya ICT Authority na County Government of Nyandarua iria marateithia go train youth a Nyandarua free of charge, mateithĩrĩria guhota kurutwo uhoro wa online jobs. Baada ya kurikia training iyo makoro makiambia wira ucio wa online, makoro makijitera migemea tondu megukorwo meyandi. Andu ethi aya makinyiririo kuoya mweke uyu gwiteithia na gwitheremia muturire-ini kugerera mitambo-ini ya kiriu ya technology. Akindi mweruti maundu mangetiga ku embrace technology, ukotu na knowledge ku embrace githomo gitu guthondeka githomo gitu. Youth ni maroka magatrainwo makonio ici nicio platform njega iria ungiruta wira ndugutunywo mbeca ciaku age aruta wira wakora the client ni anaga gukuriha koguo ni marangaidwo, and after the training nitura kwina mentorship riu andu aria marutite wira uyu wa online magoka makamenta. Mutaratara uyu ukoretwo ugithomithanio kugerera cukuru-ini cia kothi cia moko iria iri kaunti-ini ya Nyandarua. Ngithikiria centers inya ni nyinyi muno thiini wa kaunti ino itu tukihota kugia o imwe per district, tuna district mugwanja ithi tuta county twikire mbeca thiini wa budget tuko twina center ta icio mugwanja o district iko na center imwe. Na hena Kagwe Vocational Training Center, hena Miragine Vocational Training Center, hena Ndonyonjero Vocational Training Center. Ogo mundu ikina ngofu Ndonyonjero ni aguthie hau niho hakuhi nake. Na alafu hena Miharati Vocational Training Center. Andu ethi milioni imwe ni thirikari nene itanyaga gukinyira kwa ihinda ria miaka 5 magunike na mutaratara uyu wa kwiyandika kugerera mitambo-ini ya kiriu. Gerifotera Inoro TV, jitagwo Wanjiku wa Kimani.